Mwaka wa 2002 nilio rĩarĩ rita rĩa mũico mwaka wa mahenya ma ngari gĩkĩro-inĩ gĩa kĩmabũrũri kũiguo no kĩyonĩrwo bũrũri-inĩ. Mahenya maya maganagwo ta mamwe ma marĩa manene na maritũ thĩinĩ wa thĩ nĩ ũkunderu wa barabara cia Kenya na ũcindani mũnene ũrĩa ũkoragwo ho gatagatĩ ka matereba njorua kuma Rũraya na matereba a gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Ihenya rĩrĩ rĩcoketie bũrũri wa Kenya ratiri-inĩ ya mabũrũri marĩa marĩ ũhoti wa kũhandia mathako ma gĩkĩro gĩkĩ, na ũyũ nĩ ũndũ ũgũtuga Kenya na ngumo ya kũganwo. Meharĩrĩria ma mahenya maya mambĩrĩrie mĩaka 3 mĩthiru kũrĩa Kenya yathũrimagwo nĩ kĩama kĩa mahenya ma ngari yothe. Thirikari ya Kenya kũhĩtũkĩra ministry cia mathako na ũgendi nayo ĩkĩranĩra kũgacĩrithia meharĩrĩria maya, kiranĩro kĩrĩa ehingĩtie. Because we've been anticipating this for a long time. The Safari Rally begins officially tomorrow. But it also has many activities that are happening today. Today we have the shakedown in Naivasha, which is basically a period when the drivers are preparing themselves psychologically but also physically to participate in the Safari Rally. Riu kamuti karanengererio atabania a mathako, matereba ateithĩrĩria ao, o hamwe na mashabiki gũtigĩrĩra mwago wa Safari Rally ndũnorĩra thĩ. Matereba a kuma Rũraya nĩ marĩkĩtie gũkinya bũrũri-inĩ na kuma mũthenya wa gatatũ maraigua ũtenderu wa barabara cia Naivasha, aingĩ ao arĩa mekinyĩtie gĩtarũ kĩa Afrika rita rĩa mbere. Matereba kuma nja wa bũrũri matongoretio nĩ Sebastian Ojia na ngari ya Toyota, Thierry Neuville na Hyundai, Art Tanak onake na ngari mũthemba wa Hyundai, Edfi Evans wa Toyota, Takamoto Katsuta na Toyota, ũndũ ũmwe na Gus Greensmith na ngari mũthemba wa Ford. Harĩ matereba 15 arĩa makambĩrĩria ihenya rĩrĩ, Kenya ĩkarirũkĩrio bendera nĩ matereba 3 magĩtongorio nĩ Njorua Onkarai na ngari mũthemba wa Volkswagen, Kartundo nake agateng'ena na Volkswagen, nake Tajvia Lion nake na ngari mũthemba wa Volkswagen. Ũtiganu wa matereba a Kenya na njorua cia Rũraya waya gũkarehwo nĩ ngari iria ikahũthĩrwo kuona matereba kuma Rũraya marĩ na ngari irĩ na hinya mũingĩ gũkĩra a Kenya. No ona gũkĩrĩ ũguo matereba a Kenya marerahĩra kũmenya bara wega amo marathakĩra kwao mũciĩ. Makĩria ma bathi 30 kuma bũrũri wa Uganda ikuĩte mashabiki kuma Nairobi, gĩtarũ kĩa Afrika na thĩ yothe nĩ marĩkĩtie gũkinya Naivasha na kũrerĩkana taũni ĩno ina ageni makĩrĩte 10,000. Ngari nditũ na rori nene iria ikĩrĩtie tani 3 nĩ ikahingĩrwo barabara cia Eldoret gũthiĩ Naikuru kuma thaa 3 cia ũtukũ nginya thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Ngari o icio nĩ ikahingĩrwo barabara ya Kericho gũthiĩ Naikuru tarĩki 25 kuma thaa 3 nginya thaa 1 hwaĩ-inĩ. Naguo mũthĩ wa tarĩki 26 ngari nĩ ikahingĩrwo barabara ya kuma Nyahururu gũthiĩ Naikuru mathaa o ta mau. Tarĩki 27 ngari ikĩrĩtie tani 3 itigetĩkĩrio kũhũthĩra barabara ya Mombasa gũka Nairobi, ũndũ ũmwe na barabara ya Maĩ Mahiũ gũthiĩ Naivasha kuma thaa 6 cia ũtukũ nginya thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Nayo barabara ya kuma Kikopey gũthiĩ Elementaita nĩ ikahingwo na gũtirĩ mũndũ ũgetĩkĩrio kũmĩgera tarĩki 25 kuma thaa 8 nginya thinacara cia hwaĩ-inĩ. Ũhoro ũyũ ũkĩrekererio nĩ ministry ya ũgitĩri. Ihenya rĩkambĩrĩria na mambura marĩa magatongorio nĩ President Kenyatta nyũmba-inĩ ya KICC thaa 3 cia mĩaraho. Kuma hau matereba magathiĩ kĩharo gĩa Kasarani na mathiũrũrũke thabarĩ ya kilomita 4.5. Thaa 1 cia kĩroko mũthenya wa gatano nĩrĩo ihenya rĩkambĩrĩria hũgũrũrũ-inĩ cia iria rĩa Naivasha, thabarĩ-inĩ ya kilomita 129 kũgerera Chui na Userengoni mwena wa Kidong. Rĩrĩ arĩrĩo itĩna iraihu makĩria ihenya-inĩ. Thaa 1 ĩtigĩtie dakika 5 mũthĩ wa Juma, matereba makanjĩrĩria thabarĩ mwena wa Naivasha na magatereba ngari kilomita 132 mwena wa Elementaita, mwena wa Soisambu na Delamere. Matereba makĩrĩgĩrĩrio gũcemania na ũritũ wa mahiga barabara-inĩ. Mũthĩ wa Kiumia nĩrĩo ihenya rĩgekĩrwo Gaturumo na matereba magateng'erera kĩanda kĩa rũgongo rwa iria rĩa Naivasha. Haha makahungura mĩena ya Lodwar, Hell's Gate na Marewa, na mũico ũrĩa wakinya Fisher Star arĩ wa mbere niwe ukahotana Safari Rally 2021.
Mũhotani agatugirwo mwena wa Naivasha Park thutha wa ihenya o mũthĩ wa kiumia. Matereba kuma nja ya bũrũri nĩ makenetio nĩ nyamũ iria irĩ nyanjĩra-inĩ mwena wa Naivasha, na mũico ũyũ wa ihenya ũkombĩrĩrwo nĩ ũthaka wa Wambũi Mĩcore, Thwariga na ndwĩga iria matereba magacemania nacio ihenya-inĩ. Gũcoka gwa Kenya ratiri-inĩ ya mathako ma thĩ yothe kwarahũrĩte ũgendi gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Naivasha, na njĩra nene gũkũ mĩkawa na icigo ingĩ cia ikenero ikeihũra. Ihenya rĩkarũgamĩrĩrwo na ikĩro cia kĩmabũrũri na matereba matigakorwo na kanya ga gũkũngĩria tũcĩra twa waru, ona nĩguo kũhĩtana na mĩtino ĩrĩa ĩngĩhanĩka ihenya-inĩ. Maobitha 1,000 kuma honge cia borithi, maobitha a kũrira nyamũ na mĩtitũ, hamwe na maobitha a NYS nĩo magakorwo makĩgacĩrithia ũgitĩri nginya ihenya rĩkinye mũthia. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo John Kata wa Njohi.